Bũrũri wa Kenya no ũregariũra o mũthenya maũndũ merũ magĩkunũka. Kũringana na ũthuthuria wa bengi ya CBK nĩ kwaingĩrire kĩgĩna gĩa ciringi bilioni 400. Kuma mohoro ma ũthii wa na mbere, ngukumio, gĩthomo, ũrĩmi, njikanĩrio cia kĩũteti na mangĩ maingĩ marĩa marahutia we Mũkenya wĩ gũkũ bũrũri-inĩ na we wĩ mwena wa diaspora. Na mũno makĩria kũrĩ arĩa marĩ diaspora, rĩrĩ nĩ ihinda rĩanyu. Tabarĩra ya bũrũri Handũ Warũma tũgatigĩrĩra nĩ twagũthathaũrĩra na njĩra ndikĩru marĩa marathiĩ na mbere gwĩkĩrĩrwo ritũ gũkũ bũrũri-inĩ. Tũrarĩ na ũhoro wa Sakahora, ũhoro wa maandamano, rĩu tũgũtiga Sakahora tũke rĩu ũhoro wa cukari. Akenya mategũtigwo na thutha nĩ amu nĩ maragia na mweke wa kwĩitũrũra. Una nĩ tũraga kũrĩa ranji, karĩa hwaĩ-inĩ tu na nĩ cia gũtũiga muoyo. Mũhĩtũki wa gwĩthĩnia na ngũĩ yene no ta mũndũ ũkũnyita kĩgui matũ, koguo andũ matihĩnjio nĩ mao. Nyitanagĩra na Gaturu wa Njeri marĩ na Wanja wa Wambũi o mũthenya wa Kiumia wona cihanda thaa 1 cia ũtukũ o gũkũ gwa ceceni ya Ithaga TV, Thome wa Mũgĩkũyũ.